Najoke nyuothe ndimugeithie na ngeithicio endu wa mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nigucokeria Ngai witu ngatho ni undu wa kumuona nyuothe thiini wa nyumba-ini ya Ngai, na ni wega ni guthura guku kwa Ngai no kuo kwega. Ni honokete na ngenda Jesu na ngacokeria mwathani ngatho ni undu wa kunyana na kunjiguira tha na guthura nigetha ndure ndutaga wira wake na ndimutungatagira. Mwathani arogocwo. Nikugacokia ngatho ngirugama mbere yanyu nigetha twaranirie na inyue uria mwathani ahaririirie. Mutungata-ini no njitikirie akorwo kuri muthuri unjikagira hinya, it is Mr. Robert. Na ningwiraga Ngai akurathimage na gwikage wega. He is always my encourager. Na ndari ya oka kuri ni akaga kuhe kiugo ona kana kuhurira nigetha anjikire hinya. Mr. Robert, God bless you. Ngwiraga ningwendete muno. God bless you so much. Mwathani arogocwo. Riu rikukira ucio ngimwire the year of abundant supply. Mwire year of abundant supply. Mwathani atwaririe agitwira ati ni agutuhe indo. Tero ucio ngi ni agutuhe indo. Na mutungatire agitwariria muthenya wa Sunday agitwira ati tuheanaga tondu indo ciothe ciumaga kwi Ngai. Na ni muthenya wa muthi ni ngwenda kwaria horo wa gukura thiini wa kuheana kana gukura thiini wa kuheana. Tondu undu mwe njuwe ni ati mundu wothe unyitagia mundu ucio ndatheremaga, no mundu wothe urekagiriria Ngai ni amurathimaga. Mwathani akumio. Na kuheana ni undu mwe wa uma ukoragwo thiini wa maandiko-ini ma Ngai, na gutiramakania no ukuhuthira, no angiuhuthira uria kwagiriire, he will always see the result. Bwana asifiwe. So giving is a central part in the life of a believer. Ugo mundu wothe muhonoku na wendete Ngai no ta ukite mwathani ni afatarite gukorwe muheani. Mwathani arogocwo. Na ni ngwenda tuthome maandiko thiini wa Thimo 11 muhari wa 24 nginya 25. Our media team Thimo 11 muhari wa 24 nginya 25. Na riu twi Gikuyu-ini, mundu mutugi athiaga na mbere na gutoka, no mundu mukari no guthie athiaga na mbere na guthina. Mundu mutugi ni arathimagwo, no ria ukundanagia mai nake ni agakundio. Mwathani arogocwo. Haha ndina waru, na waru no ngwenda kumihuthira ta mbegu. Waru ino nigetha tuhote kwenja waru tu ikorwo cie nyingiri, waru ino no muhaka umihande mugunda. No ngiaga kumihanda uria guthiaga either ni kurota ona kana umirie, na aria angi makigetha waru nduri kindu ungigetha tondu ndwahandire. Ndenda kuga atiriri, ithuothe tarimi kana tandu wa Ngai ni kuri mbegu Ngai atunengereirie, na hindi ciothe riria wa mihold gutire kindu ungiamukira kuma kwi Ngai, no riria yothe wamirekereria ri mbegu ino yahandwo ni gukura ikuraga na tukagetha. Kugo uria uhandaga ri ni agethaga, na kio ri utahandaga ri ndangikorwo na any room ya kugetha. Mwathani arogocwo. Uo wira wake ni kwirorera andu makigetha, no turu ndahandire ri ndari kindu angigetha. Na nikio maandiko matwira atiriri, mundu uria uheanaga athiaga na mbere na gutonga, no uria unyitagia ri athiaga na mbere na guthina. Mwathani arogocwo. It is a principle in the Bible, and you cannot be very prayerful no wakinya ne giving, you cannot be found. Prayer and giving, they must go together. Mwathani arogocwo. Prayer and giving must go together. As you fast and pray,
you should also desire to be a giver. Mwathani arogocwo tondu Ngai arathimaga uria wothe warekereria. Na nikio Mwathani atwirire, it is our season of abundant supply. And God cannot supply to you if at all you are so stingy. Kai demore odomwe. Nekore ado so stingy. From January to December ona mogethie meshamanio. Na rĩngĩ aigũrũ rĩaku nĩwe ũtũraga ũgũraga coffee na tikoaga. Aiguaga ruo mũno agĩcirekereria. No mũndũ ũcio angĩtĩrwo kadeal, tera ũcio ũngĩ kadeal. Ndangĩthiĩ moko matheri kũrĩ ũrĩa arathiĩ gũkora. Ekũgũra nginya iheo cia goro mũno nĩgetha athiĩ amũtwarĩre. Shockingly, watwara iheo rĩ, mũndũ ũrĩa ũratwarĩra rĩ, maybe agakwĩra atĩrĩrĩ, igĩrĩra hau, I'll see you after 2 months. Ũndũ ũrĩa mũndũ ũcio eka, ndana acknowledge kĩheo gĩaku na ndana kĩamũkĩra. Bwana asifiwe. Na kĩũria nĩ rĩrĩ, angĩkorwo you cannot participate in the betterment of others, what about the kingdom? What about the kingdom? And when we talk of giving, it is not necessarily material. Eheria meciria maku kũrĩ indo. Ngai nĩ atũrathimĩte nginya na iheo itiganĩte. How much are you faithful kũrĩ kĩheo kĩu Ngai akũrathimĩte nakĩo? But we are claiming abundant supply. We will see in the word of God. So number 1, do you want to grow in giving? Nĩ ũkwenda gũkũra kũheana-inĩ. Ũndũ wa mbere, make giving a priority. Ĩkĩrĩra kũheana. All of us here, nĩ igana mekaga budget. Igana mekaga budget. Nĩ mwekaga budget. Woyaga karamu gathondeka budget yoria ũgwĩka mũico wa mweri wona mũcara. But when it comes to the kingdom, neigana the fasting, warekia gũtaũka atĩ kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo rĩ, tiwe mwene kĩo nĩ Ngai wakũheire rĩ. So you give God the priority. You give God the priority. And the priority is, Ngai rĩ, in all your budget and in all your life, Ngai nĩ wakoragwo mbere. Mwathani arogocwo. So before I use all what I'm using, Ngai niwe ũbataraga kũigwo mbere. Mwathani arogocwo. No ndũ wĩkagwo nĩ mũndũ ũtaũkĩte what is giving. And I want to bring to your attention, giving is not a transactional act. Ndũngĩthiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre ndĩrakũhe ngiri ũkahe igĩrĩ. Giving is about faith. Bwana asiwe sana. Tuhandaga na wĩtĩkio. Mũrĩmi ahandaga no ndamenyaga akagetha na kĩrĩa akagetha kana nĩ ikaumĩra. So giving is all about faith. It is not transactional. Na nĩgetha ũmĩhe priority kana ũmĩkĩrĩre rĩ, transactional mind must come out of you. Ndĩrahe Ngai nĩgetha he. Ndiramũhe tondũ nĩ ndaũkĩte we niwe mwene ciothe. Bwana asiwe sana. So you should understand this. Nĩgetha rĩrĩa ũrahe Ngai rĩ, ndũramũhe ũkĩexpectaga next month akũhe. It is about faith. Tũheanaga na wĩtĩkio, tũtekũmenya what will happen later. Nĩgetha ũkũre rĩ, no mũhaka giving should be a priority. Make it a priority. Bwana asiwe sana. Na nĩngwenda tuone rũgano rwa mũndũ ũmwe wetagwo Cain and Abel. What made these two people, Abel, why was his sacrifice accepted? Ndĩũragia atĩrĩrĩ, Ngai amũkĩrire tondũ arĩ mũrĩi wa nyama? No. Ngai amũkĩrire tondũ we Abel, he gave priority. Tondũ rĩrĩa wahe giving a priority, you give the best. You give the best, not leftovers.
Genesis chapter 4. Give me verse 2 to 5. Tondå ngwenda tũtaũke nĩgetha ũtaũke atĩ nĩ mũtangĩheana ndũrĩ kũndũ ũgathiĩ. Arerie rĩu nĩwe. Njambĩrĩria verse 2. Agĩcoka agĩciara kana kangĩ, this Adam and Eve. Gakahĩ agĩgatua Habili. Habili atuĩkire mũrĩithi, nake Kaini agĩtuĩka mũrĩmi. Matukũ-inĩ mathianga, Kaini akĩrehe magetha mamwe ma mũgũnda Sam wake, akĩrutĩra Mwathani igongona. Nake Habili agĩtwara irigithathi rĩmwe rĩa rũũru rwake, akĩrĩthĩnja, akĩrĩruta hamwe na maguta rĩrĩ igongona harĩ Mwathani. Mwathani nĩ akenirio nĩ Habili na igongona rĩake, no ndakenirio nĩ Kaini na igongona rĩake. Kaini agĩkĩrakara na agĩtukia gĩthiithi. Mwathani arogocwo. For Cain, it was, by the way, it was like a ritual. Tondũ rĩrĩa ũrahe Ngai rĩ, it must be a sacrifice. Something must leave you. Bwana asifiwe sana. Something must leave you. You are not giving because others are giving. In your priority, you know I must give. Because it is through giving that abundant supply is going to happen in your life. Koguo Abel gave the best. No na Kaini maandĩko matwĩra imwe cia iria arĩmaga. Mwathani arogocwo. Na maũndũ merĩ thomaga gwĩ Cain and Abel. Attitude of the heart. As you give the sacrifice, as you give your offering, if your attitude is right, you get it right. But if your attitude is wrong, you get it wrong. But Abel's attitude, na nĩkĩo tũmũririkanaga, maandĩko matwĩraga Hebrews 11:24, by faith Abel gave sacrifice, but Cain we don't. Tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa wahe giving a priority in your life, what happened? You give the best. Complaining and murmuring and fighting all over about give, you stop, because you know everything that you have belongs to God. So for Abel, it was an act of worship. I understand who God is. Bwana asiwe sana. Nikyo aheanire kĩrĩa kĩega. Tondũ we nĩ ataũkĩte ũnene na hinya wa Ngai. Bwana asiwe sana. Mwathani arogũteithia uheage giving priority. Because this is the only way you come to. Ĩno nĩyo njĩra ĩgũtũma wehererwo nĩ mathĩna. Mbegũ wakĩrĩkio kĩrĩ nayo. Why do you have to eat all of it? And you are complaining machine that light left north. It is because you ate the seed. Release it. He will continue multiplying. And there will be a distinction between them that give and them that don't give. It was your priority. Or you wekagĩrĩra maũndũ maku mwĩrekĩrĩra ma Ngai. Bwana asiwe sana. Gũka kanitha nĩ by the way kana ndaigua ndĩ mũnogu no njĩke atĩa. No wĩra nĩ ũtĩraga. Nĩ ũtĩraga wĩra. Angĩtwathiaga nginya tũrĩ arwaru. No kwa Ngai. It's a by the way. Uta understand. Bwana asiwe sana. Give God the priority in your life. Give God the priority. Let's give factor it somewhere. And we move to ohete otugata kana othamaki wa Ngai priority. Even when all other things arises, the demand, he will never be distracted. There is always a discipline. And when we are talking of priority, cultivate a discipline in you. At you do no mohaka deweke, no mohaka dugate,
no muhaka heane. I am not supposed to be forced, because I know kinyogi mamwega wa mwire no hete wata ukoguo ogotoro heanaga otungataga Ngai na kiheo kiria kuhete utego complain, and you never be distracted. But if it is not a priority, anything that you hear, anything that it comes your way, it will distract you and you leave, because it is not a priority. Tell your neighbor, make giving a priority. Udoakere, give sacrificially. Heana lele taigogona. Okaiwane kore kendo arekereria. Rosyoge, go beyond tithe. Bwana asiwe sana. Okaiwane kendo ne kore kendo wekatia warekereria. Nene gwada turone maandiko. Mutumia oyo wadigwa na mutumia oyo ari muthini, na Jesu ni arutanaga thiini wa hekalu, na Jesu agikara haria ka tairuga hoguo taithire the box of the tithe where it is, akirorera andu makiruta thiini wa Mariko 12 muhari wa 41 nginya 44. Mark 12. Na rere Jesu aikaire thi kou hekalu-ini hakuhe na haria andu mahothagira, ni aroragira andu makihotha, na cio itonga nyingi igigeikia mbeca nyingi hau hahothagwo. No hagiuka mutumia muthini wa ndigwa ageikia tuthendi twiri na muigana watuo ni ta king'otore kimwe. Nake Jesu agita arutwo ake akimera atiri, ngumwira atiri nama ate mutumia oyo muthini wa ndigwa ni aikia mbeca nyingi gathandũkũ-inĩ ka mũhothi gũkĩra aria angi othe mahotha. Amu aria angi mahotha matigari ma utonga wao, nowe ari muthini uguo wothe ahotha iria ciothe oima nacio na haheana muthitho wake wothe. Mwathani akumio. Kiuria kimwe ndirehoragia ni atiriri ngithoma maandiko maya, was Jesus against the giving of the rich? No. Why was he sacrificial for this poor lady? Itonga ciaheanire matigari mamwe motonga wao, koguo ni mari na mwihoko wa rucio ati no makaria na manywe. Hello, no makaria na mekiatia. No mutumia oyo wa ndigwa ri kiria hothire ri mareke inde mwire ndare na mwihoko, we arutire na witikio ati Ngai no agoka. No cio niguo atiganu. I am arutire out of their abundance, but for this woman she gave out of her poverty. Na nekio njugiri atiriri, mahoya ri tomo maiki mangikoma thina ni urabatara kuheana. Iro cio ngi ni urabatara kuheana. Koro mutumia oyo aingirire kanitha akora Jesu akirutana gukihothwo ri akimenya onanie ri I'll be counted. Aria angi makiruta ri mararuta matigari ma utonga wao, no nie ri mandire kindu ndinakio ndaruta ici ri ucio niguo muico wakwa. Nake Jesu agita arutwo ake akimera ni muona mutumia uria niwe wahotha nyingi tondu arutire kuma thina-ini wake. Na ndikio njugire giving is about faith. This woman has no idea after this what is going to happen, but I believe abundance was her supply. Bwana asiwe sana. No muhaka urute werute kuheana rire igongona. The moment you realize this, mane kuri mathina ukoigira mbai tutiheanaga ni gukorwo ni turi. Bwana asiwe sana. We plan for it. Give it sacrificially. Igwane kore kindu gia gutiga
nake Ngai to ndareagira ndake nguru. If the attitude is right, you get it right. Bwana asiwe sana. If the attitude is right, ndiraheana nyono, ndiraheana to maneko we Ngai wakwa weho. Na niĩ nĩngũkwĩhokera rũciũ rwakwa. Eo biashara nĩgũkĩra. But the moment you are just there singing a song, dire gorutake ni ũrĩaga, ni ũgũraga nguo, mamothe nĩ wĩkaga. Angĩkorwo ndũngĩteithia mũndũ marĩ, no kwa Ngai. Ũcio ũngĩ no kwa Ngai. No kwa Ngai. Tamuria no kwa Ngai. Rutare igongona. Reko kaiguane kũrĩ kĩndũ gĩakatea. Kia gũtiga. Igwaru okĩheana. Igwaru ogĩtungata Ngai. Ate no ũrũgame ugeni nĩ ndetirwo nĩ njũĩ kũrĩa thiaga. So nobody can come away as I serve. Ndeto icio ciugagwo nĩ mũndũ ũĩ Ngai wake ũthondekeirwo at the private places. Bwana asiwe sana. Ndũkĩre ũcio ũngĩmaheanaga rĩrĩa igongona. Tiga kũina rwĩmbo ndikoragwo. Tiga kũrakena tondũ nĩ kũrutagwo. I am assuring you this abundant supply mano ĩgũkĩhĩtũka. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ Ngai amũhete. Mũtumia ona gĩikarĩra igatĩrĩrĩ no itonga ireka atĩa? Ĩnjokeriai kana njoke hau. Mũtumia ngaigire atĩa no itonga cireka atĩa? Rĩu athĩni tũikare ha tweterere nje. Mũtinjokerie. Athĩni tũikare ha tweterere kĩ? Arĩa mena cio rĩ mũtikĩrehe. Ithuĩ athĩni tũtirĩ na gũtirĩ mũthĩni. Tero ũcio gũtirĩ. Gũtirĩ mwĩra gũtirĩ. No wendire gũtuĩka stage man, stage woman. No wendire gwĩka atĩa? Na kwa gũtaũka who God is. Tero ũcio give sacrificially. When you remember the believers of Macedonia, adoyo menye Paulo ndahunjagia kuo. He was on his missionary journey. No rĩrĩa merire ũhoro wa ndungata cia Jerusalemu ũrĩa iragerera ruo tungata-inĩ na andũ aya they were extremely poor. Ũguo nĩguo maandĩko matwĩraga. They were extremely poor. Ta imagine nginya nĩ Paulo nĩwe meraga Paulo tiga gũtũgiria kũheana. Rocio ngiũrĩ waigua kaũndũ ta kau. Tiga gũtũgiria gwĩka atĩa? Tũkũheana kuma thĩna-inĩ ũcio witũ. This is what I'm talking about. Tũtiheanaga tondũ nĩ tũrĩ. Nĩgũtaũka twataũkire that when you plant lazima ufune. Na gũtikũmakania nĩkĩ as long as your attitude is right. Taria neighbor. Leo ni okweruta makuheanaga ta igongona kana no gũtũra complainaga. Giving open doors. I am assuring you it opens door. Nĩ kũrĩ maũndũ matagĩkĩra kũheana. Nĩ kũrĩ maũndũ matakahingũka watũraugaga wĩ mũthĩ. Tondũ nĩ ũhoire mũno, nĩ wĩhingire mũno. Rĩu Ngai arenda rĩu wambĩrĩrie kũheana kĩrĩa wĩ nakĩo. No heane na ngoro thaka. Nake Ngai arekererie irathimo ciaku. Rĩrĩa ũcio ũngĩheanaga we. Tumwĩra heanaga we. Na ndirari ũhoro wa material. Kinya service. Serve the Lord. Agĩkũhete kĩheo nĩ gĩake. Yendaga gũikara oro ũguo pastor atũra Ngai arathimagĩra andũ kĩ? Wĩra-inĩ. Gwakorwo nĩ ũkwenda kũrathimwo atĩ ũhane ta tetĩkia ya Macedonia rĩ. Ta imagine. Merage Paulo tiga gũtũgiria kũheana. No menye Paulo ndahunjagia kũu. We nĩ kũhĩtũka hĩtũkaga. Thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 8:5 nĩ kũhĩtũka hĩtũkaga arorete Jerusalemu akĩmera ũrĩa etĩkia Jerusalemu mareka atĩa makĩmwĩra aca Paulo tiga gũtũgiria reke tũheane tondũ nĩ mataũkĩte Ngai wao nũ. Tũtiheanaga nĩ gũkorwo nĩ tũrĩ nĩ gũtaũka Ngai nĩwe mwene ciothe. Ĩro ũcio ũngĩheanaga rĩrĩ ta igongona. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ maheanaga ũkenete. Mwĩre heanaga ũkenete. Ndũmwĩre heanaga ũkenete. Is it possible kuheana mũndũ akenete?
ye orania ihau tamuria ni possible kuheana ukenete na gukena guku ri ni kuria kumaga you are willing tondu gikeno giku gikoragwo rooted in the willingness of the heart. Before we come to physical, it must be from the heart. You are willing. So nobody is forcing you. So as you give, you are so excited. So what we are seeing here has come from here. You mete goro ine uheanagi okenete. Teshiragi horo wa Musa riria Ngai amwirire hamwe na Israeli thiini wa thama 35 kuma 20 nginya 20 guthoma. Ngai erire Musa ni ngwenda gwakirwo nyumba yakwa haria ndiricemanagia na inyi. And what happened? Ngai ndamerire kiria mekuruta we no kwira na eranire thii mugeke atia thiei mukanjakire. Riria Musa atwarire Aisiraeli ndomererire no gwathire atia Aisiraeli makiambia kuheana. No ngithoma from 20 to 29 maheanaga makenete kinya Genesis thama 36:5-7 Musa akiuga riu ni marogamio ni maheanire muno tondu kuheana kumaga ngoro-ini. No mwaka wa iguithekero cio kumaga ngoro-ini. Giving is from the heart. Give me 2 Corinthians 9:7. Give me 2 Corinthians 9:7. Nigetha umenye ati uheanage okene tiga kurakara watuka ni kuheana mugatukia githithi oko ni gutungata ashas tuthekie woka hakuina ina na gikeno ugitaukite no ratungata na no rahe your service o mundu ni aheane kuringana na uria we mwene atwite no ndakaheane ta atekwenda kana aheane ta ari kuringererio araringererio tondu Ngai endaga mundu uria uheanaga akenete. Bwana asiwe sana. Ngai endaga mundu uria uheanaga ekete atia mundu uria uheanaga akenete gikeno kiumete ngoro-ini ati we nduramaka tondu utaukite na Ngai niwe mwene indo ciothe ngumuhengenete itekurakara itekunegena nake Ngai agakũrathimaga. Iroco ngiheanaga ukenete mwire heanaga ukenete ndugagitengeroke muno ugiuka guo gutuhe tukiruta utugoithia nyuri ukirakarire heanaga ukenete kwathia kwaria horo wa kurutwo ikaraga wega ugakena no gasmile ta mwire oguo ni muraraniria no thini wa pastor rea ni kumwira mukiaranirie nigetha ndeto eno ikuingire wega ndeto no ni ingire wega ya kuheana andu a Ngai ni murenda gutonga. Do you believe in abundance supply? Na riu urenda gu supply ro mana niguo CJ Man Association ni umenika ni men association no ngariu hano manga magikihe form roco ngiheanaga ma ukenete ta Israeli ta makoria maheanaga makenete nginya marugamagio tondu kuheana ri it is not about the quantity tamaka it is the attitude. No heane nyingi but if your attitude ti njega ri marakara go complain kunenere ndungiona kirathimo. No ngiheana we na ngoro thaka ukimenyaga no cio rahe ri makirathimo no ngikigwatira. Roco ngiheanaga ukenete undu wa muico heanaga kiria we nakio. Ngai ndari hindi agagwitia kiria utari. Give proportionally. Na maandiko maria mahuthikaga muno tuwiri ni Malaki 3:10. Malaki 3:10. Ni ngwenda heo Malaki 3:10. Lehei gicunji kianyu giothe gia 10 muite hekaru-ini yakwa niguo gukorwo kwina irio nyingi ta ngeriai muone kana
na niĩ ndikũmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ, ndĩmũrathime na irathimo nyingĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩmũrathime na irathimo nyingĩ. This was a command that was given to Israelites, but it was a command with a promise. Ati mwaheanare na niĩ nĩngũmũhingũrĩra ndirisha cia igũrũ. Bwana asiwe sana. Ngai ndagwĩtagia kĩrĩa atakũhete. No mene tondu wa Israeli gwathĩkarĩ marutare, they got to a point maheanaga to 30%. Bwana asifiwe. Tono muhaka, your blessing should match your giving. Your blessing should match your giving. Ngai ndegũkũrathima na nyũmba noramucokeria ngatho na ngiri. You are joking. The more you are given, more is expected from you much. Hello? So abundant supply. Ngai akũrathima ũkiragĩrĩria na gwĩka atĩa? Ũkiragĩrĩria na kũmũne kĩrĩa gĩgĩake. But how many do that? Ngai agakũhe ngari, agagwĩkĩra maũndũ manene, no gũcokia ngatho. Even your thanksgiving cannot match your blessing. Give proportionally. Bwana asiwe sana. Twĩra ũcio ũngĩ ndwĩtagio kĩrĩa ũtarĩ. Wĩtagio kĩrĩa wĩnakĩo. Abundant blessing should lead to abundant giving. Bwana asiwe sana. Ngai akũrathima thina mbere na gwĩka atĩa? Mwĩna thayũ. Nĩ mũranjigua. Nĩ mũrigua pastor aroiga. Ũmũthĩ ti harĩa rĩkĩ mũtaraiga amen. Nĩ tũkũhutia tũrakenda gũtonga. Nĩ mũrenda gũtonga. Nĩ mũrenda gũtonga. No gũgĩtonga atĩa my sister, my brother? Waingĩra kĩrĩa gĩa stage men and stage women. Mwĩna thayũ. Mũthĩ pastor ndaramũka wega. Ndaramũka wega. Turakenda gũtonga. Akĩrĩ mwaka tũke kũringana na kiugo kĩa Ngai. This is his word. And every principle in the Bible, gũtirĩ ya kũnyihanyihio, ciothe itwaranaga bamba tu. Hero ũcio ũngĩ no mũhatirĩ gĩa irutarutagwo. Mwĩre hatirĩ irutarutagwo, citwaranaga bamba tu. Mũrĩa nyũrenda gũtonga. Abundant supply is our portion. Hallelujah. Glory motiwe. Amen. Abundant supply is our portion. But the question is, are you going to be a giver? Tori ũcio ũngĩ wĩna thayũ. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtahĩirwo? Tamu nĩkĩ wĩnakĩo ũtahĩirwo we? Kĩndũ wĩnakĩo ũtahĩirwo? Hatirĩ mũthĩni. Gũtirĩ mũthĩni. Kĩrĩa twĩkĩte nĩ gũkorwo twĩ stage na kwaga gũtaũka. Tondũ ĩno noyo njĩra ĩgakũhingũrĩra maũndũ. Mwĩre heanaga brother. Ndũkĩmwe high five. Mwĩre heanaga brother. No mwĩre maũndũ nĩ mana. Ta mwĩre maũndũ nĩ mana. Mwĩre ĩkĩrĩra kũheana. Ĩkĩrĩra kũheana we. Rutagare igongona not by the way. Nĩ gũbangagwo nginya harambĩ na mũndũ ũraririkana mũthenya ũcio nĩ mĩeri igana. Tondũ ũcio it was by the way. It is not in my car. It is not in my budget. God is a God. Nĩ Ngai wa economy. Nĩoĩ. Ta mwĩre nĩoĩ. Rĩu we nĩwe ignora. Ta mwĩre nĩ ngũtiga gũkorwo ndĩ ignora na maũndũ maya ma Ngai. Mwĩre manie nĩ ngũtiga. Na no ũteithirio nũ? No ũteithirio nũ? Bwana asiwe sana. Ũndũ wa gatatũ, heanaga ũkenete. Mwĩre makenaga. Mwĩre kenaga ũkĩheana. Ũndũ wa kana rĩ, heanaga kĩrĩa wĩna. Ũrĩa ũrarathimwo thiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Let your blessings match your giving. Mwĩre match your giving. Ndũkũheo ngari ũke haha na ngiri. Imagine you are joking. Very, you are joking. Gari ni milioni cigana? No ruo. Hiyo kanisa. Hizo theologies are giving. Tauka kuheana ni kumira tauka kuheana ni kuga atia.
tigana na theology icio iki. Theology na njega nĩ kiugo kĩa Mwathani gĩtũtongora. Wata ũkogwo ndũgĩtuĩke mũheani. Mwĩra ũcio ngĩma nĩngũtuĩka mũheani. Roho ũcio wa gũkuaga iheo gatwarĩra mũndũ ndarakũrikogo na ici we. No kwa Ngai. Karĩ ogwĩtio. Rocio ngĩroho ũcio ũtorio. Hamwe na ũtorio tu. Ndũkĩmwĩra take away. No menya rĩu pastor nĩ akĩraga andũ ga take away. Tigo kwa gũthiĩ na take away. Ukiririkana maundu macio mothe ukaririkanaga take away. Take away number 1. Giving reflects our worship and obedience to God. Heanaga onanagia kwathikira na guthathaiaga Mwathani. Bwana asifiwe sana. Undu ucio ungi wa keri, our attitude in giving matters. Riria uraheana, attitude matters. Nikio maandiko maturutaga atiriri. Pastor will check on that. About the way withanie na your brother. Utanaigirira ki? Utanaigirira ki? Pastor will check that for us. Utanaigirira ki ogiakuha? Because giving is a matter of the attitude. Don't give for the sake of giving. Check on your attitude. Tukahera na complain muno. Na it's like no. Attitude of the heart matters a lot. Number 3, giving is an opportunity for growth. Diria waheana urahingura mirango ya gutherema na gukura. Undu wa mwisho, evaluate your priorities. Evaluate your priorities. Where is giving? Where have you factored giving in your life? Ukivalue guka kanitha tamakadori igwaga ati oro uguo uri forcaga na oro uguo todo to it is a factor no mukokoro kuo gutungata is a factor, you must be there. So take away, giving reflects our worship and obedience. Number 2, our attitude in giving matters. Number 3, giving is an opportunity for growth. Evaluate your priorities. Mwathani arogocwo turio cingine kwenda gukura kuheana ine. Nukwa murene kwenda gukura kuheana ine. Ndumutiaranirie. Giki uje gitikoragwo na ameni mchungaji. Mutioranie ni ukwenda gukura kuheana ine. Undu wa mbere ikirira kuheana. Rutaga ta igongona. Heana gokenete. Heanaga kiria wina kio. Na weka macio mothe ri. Ndumwire ugu na weka macio mothe ri. Kuheana gugukuhuthira. Ugwitiga kura kanitha. Kaida murathime. Na mugie na wiki thaka. Na muheanaga inyui. Ndiramurora muno. God bless you. Karibu sana mchungaji. To appreciate ndungata ya Ngai. Amen. Ndukioe ndagika imwe wihoere wire Mwathani ndamukira kiugo giaku, ndeithia gutuika mundu wa kuheana, ndeithia gutuika mundu rutaga igongona, ona Mwathani ngaheana kuringana na uria undathimite. Mwathani egikeno gia gutungate ujihokere manene na ndigate gikeno gia gugutungatira ngiruta maundu na indo ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani nitwamukira kiugo giaku na riu Ngai witu we warutire Jesu Kristo nuria watwendire na ithuĩ Ngai tuteithie riu kuruta maria mothe uratwihokera na wira uria tunengereirie nigetha tugocithie na tuteithie ritwa riaku. Rathima ndungata yaku Pastor Lea, nitwamukira kiugo giaku muthamaki Jesu witu tuteithie gugika ona twarikia umuthi thiini wa Kristo Jesu twahoya na twamukira kiugo giaku. Amen. Amen. Mwathani akurathime muno. Mchungaji, that word is very powerful. Praise God. And may the Lord bless you. Na niĩ nĩ njerangĩte kahinda kanini na andũ arĩa meindo arĩa honoku. Na unfortunately ũndũ ũrĩa thomangĩte na nĩkĩo ona woka kanitha-inĩ gap ya arĩa matari na arĩa marĩ nĩ nene mũno.
ona wathie na kuitura-ini gap ya aria mari na aria matari ni nene muno. Ona wathie thirikari-ini gap ya aria mari na aria matari ni nene muno. Nie turathire na mundu umwe murata wakwa muno, na ni muri mumenya ni ndi murehe haha kana ndi mwire uria ekite, na o twathie kuria turathie kuria handu arariha tutari turareherwo biru, uguo aroigite biru rikarehwo oke ahehererwo gutu-ini twaria ki kirathimo kiu arainukia. Ithuĩ turaria rwiga arainukia kirathi, turaria andu 12 no thani ni 5,000, uguo ni mbeca cigana icio 60,000. Arainukia kirathimo kia 60,000. Haha no ngiheo kindu kia 60,000 age kuoneka ni akuite kanyamu agithi, ithe ndu kuoneka arakura. Turoima hau turathie handu hangi haha etagwo Ridgeways, turaikara ningi hau turaria biru iroka yaigirirwo ri aroiga ehe mutika iyo ti yao rehe haha. Ningi arainukia kingi ni macio ni maita meri watuo we ni wewe we audience, wewe mwiroreri na muri kana tiguo we ni kwirorera werorera na ciario. Turathie handu hangi aroiga atiriri ona transport ri ona transport ni nguruta na no ni transport yake kinya transport ya chopa cigana 2 kumumbukia na chopa no imwe na wakwa ni ria gatatu we no uthie ria kana ungitwo tori ucio muriganitie we no uthie ria kana uroke oheo mutu uroke ria keri oheo mutu uroke ria gatatu hoe mutu no uthie ria kana no ria kana rigutuika atia we niwe ukwaca andu tondu wewe wa guku kana tiguo mundu eragwo wewe wa mutu-ini ni uyo ni ukaga uguo reke twambe tuhe ageni we waku uriha kuu ni kwatuo guo ndunatuo nduri haria hagairwo kirathimo nduri haria hatuaga itua no kurathimwo we haria mundu arathimagwo ni gitumi kia mundu ungi. Riu nie ndaikara ndiramuona kando ndiramuria atiriri brother ta njira atiriri aranjira we pastor ndukana make kwanja onawe ni ngukuhe ndiramwira ihi arenda ngona ni kuhura jeki na nguka go complain heagwo mweke wa kurathi we no woe taroro ria muriganitio muri we no woe nui hari handu ngikinya uheo heo kinya weke atia urugame uria atiriri ni no hote kuheana tondu the worst is mundu ucio angieherio ni Ngai kana for some reason muranwo nake watigwo ku ni ukariha rent ni ugathomithia ciana ni ugaka ni ukagura tondu waturire utari wakura nigetha wirugamie. That's what we are saying. Na nikio pastor aroiga atiriri we need to grow in giving so that this giving can lead to abundance. Nikio aratwira atiriri when you give sacrificially ni igongona, give proportionally, give as a priority and give cheerfully. Nigetha warikia gwika uguo ri Ngai ekio woigite na nigetha kanitha-ini wa Voice of God ona riria tukagia na murengo wa guteithania mawendo gakorwo list ni ya guteithio we ugakorwo aria magoka kuria wira koiga umuthi ndi rutha no ndigwo thito ngiteithia thini ni nie ngatigwo Saturday ngihe ciana iria cirenda basari nie ni ngatigwo Friday nigetha heane irio twambiria kurugira community kana gitumita kiu no we ndugakorwo wi umwe waria twambirie Voice of God arafu no we turahe aca mano tukure tweherio hau ni Ngai. Amen. Ni ndiramwira maundu mega no ngienda aheanage handu ha kuheo. Amen. Ona nie ndi hau na Ngai ni egututu uguo wapendwa. It's a matter of time na kurumirira kiugo kia Ngai. One day we will remember these words in a very exciting cheerful way. Tuli aheani na tuli andu marathimetwo ni Ngai. Ngai ndakimutongie na Ngai amwambararie na mbeu yothe mwana handa miuririe mbura na agatuma mugethe na mwagetha Ngai acigitagire nigetha tukahanda ningi tukagetha ringi na tutongio ni Ngai. Amen.
May the Lord bless you, and may the Lord enrich us, and may we receive that word of God. And thank you so much, the servant of the Lord. Tumefika wakati ambapo huwa tunatoa matoleo yetu, na nigwenda kuhoya na aria twina thiini wa online, thiini wa mwathani, thiini wa ihinda riri. Our giving pay bill number is 57116. Account is your name. Ukwandika ritwa riaku kana wandike giving. Ngai nionaga kiu uraruta ni ekuona. Na aria meja wa bururi na mbere ungihuthira ni +254 743 631 +254 743 631. Our pay bill ni 57116. Account either your name kana wandike giving kana no wandike ni prayer item where we nayo. When it reflects on our end, we usually take those prayer items and pray for you. Na Ngai ni egukurathima. Reke ihoere aria me online thiini wa ritwa ria mwathani. Mungu wetu na baba wetu wa mbinguni, rathima ndungata ciaku ciothe aria me online, aria mararuta mbeca ciao, aria mararuta igongona riao, na aria maroiga mwathani ndirikana icunjĩ ciothe cia 10 iria mararuta, nigetha magegio kihingũra ndice cia igũrũ no kimagitĩra makenagio nĩ ũtonga ũrĩa ũmahete. Aria mararuta mĩhothi yao mwathani meamũkĩre, aria mena ngatho na aria marahanda mbegũ makoiga mwathani ndahanda ĩno nigetha ngagetha thayo na ngethe irathimo, mwathani mone umeke wega. Ndukanetĩkĩrie andũ aku mathĩne, tondũ kĩgongona gĩkĩ ti gĩthatu, gĩkĩ ti gitu ti kĩa mũndũ, gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe na mũtũrathimi, Ngai wa Jesu Kristo. Mwathani rathima ndungata ciaku no meke wega, ono maikaria ikorwo me thĩna-inĩ nĩkĩo matanoka kanitha-inĩ, amwe me mĩciĩ na angĩ mwathani me mabũrũri ma nanja. Kũngĩkorwo mũndũ online nĩ ũndũ wa thĩna, nina thĩna ũcio Ngai. Kũngĩkorwo nĩ wĩra, marathimĩre mawĩra, na harĩa mũndũ arĩ wega waku ũmaigane na wamũkĩre mahaki mao no meke wega. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twakũnengera maruta ma andũ aku. Amen, amen, amen. Aria tuma na inyuĩ thĩinĩ wa online, may the Lord bless you so much. Tuonane na inyuĩ thĩinĩ wa Facebook in the morning at 6 a.m. ni postaga. Na no nyende kũmũria wapendwa, ũrĩa ta subscribe thĩinĩ wa YouTube channel yitu, Pastor Kinyanjui Joseph, please go and subscribe. It doesn't cost you anything, just subscribe. Aria nao mũtabuatĩte on Facebook, aria mwĩ thĩinĩ wa Facebook, kamutagithie mu follow the page Pastor Kinyanjui Joseph. Just follow that page. Ugenda nige kuingira group ine ya mahoya, ni hari group yako etagwo Praying with Pastor Kinyanjui eho, na ugenda nige ku follow page ya kanitha Voice of God Church and Ministries how go and follow, na Ngai ni eguguteithia. No ikorwo no wakitie thimo yaku na nduri na data no guhe password ito ya wifi nigetha direnda follow the page. Oguo ri aikorwo thimo yaku ĩyo nire nduthie thĩinĩ wa Facebook follow